ati kaba mundu akorwo na twake tunini na mundu ucio aiganire andu mahuririe andu magirire nginya mugunda wa mutumia wa ndigwai hena hangi hau kianda he hangi ikuruka mugai witu gicoka ngiona undu ungi gicoka riu ni ndona undu ngiri wa toho guku thi haya no na ende ndonire ndaika ikuruka he kaundu kangi bado ndonire gatuhu na ni koru muno ga na ni koru kau ke kaundu kangi bado ndonire gatuhu ati kuri mundu uturaga ari wiki ndari mwana kana mundu maciaraniirwo na hingo ciothe akoragwo akiruta wira na ndari hingo aiguaga aiganĩire utonga-ini uria enaguo gutire hingo eyuragia atiri no ndirarutira wira uyu ona Ngai magikeno ni undu wake ona uguo no tuhu na ni muturire utari mwega kwe mundu uturaga ari wiki no aigua gukorwo we single ni makosa sana uvai ndeni ndirauga ati kuri mundu utu ucio urahutia macini ni mundu uturaga wiki kuri mundu uturaga ari wiki mundu ucio ndari mwana kana mundu maciaraniirwo na mundu ucio ndari mundu maciaraniirwo munyite Biblia ni njarie muno no hingo ciothe na indi ciothe ri akoragwo akiruta wira mundu ucio aturaga arutaga wira na ndari hingo aiguaga aiganĩire na ngwira indi araruta ndakaiganira utonga-ini uria enaguo no utonga-ini ucio mandiko marageria ku expound makauga atiriri kuri andu meciragia no meturie thi kira gituma onyarare andu aria angi ni gwiciria no uhote wi wika reke ngwire thino gutiri hindi ukahota wi wika na ciana cia guciara to irio ciarite na nda mundu ni aciaraga na wendo no ngari ni njiarite anake acio no ndi maciarite riu ithe ndi maciarite ngamaciarithania na kio giakwa turageria kwirwo atiriri kio giaku angikorwo gitire mundu kigunaga ri ni giatu muturire uria turaga ri tondu to nginya he mundu mbeca ri ona mihumu yaku ewika yanaguna u waneta u ukamwira my sister my brother gia na hinya Ngai nio yanaga ringi no wanokeria na ciugo cia kanua gaku tondu ndu meciragia muturire u no nginya uhe mbeca mundu asa who have you ever been there for in their time of need urutire wira na wira ucio nduri waguna mundu urutire wira ucio nduri wathakariria mundu muturire niguo mandiko marageria kwanja mandiko hukara mugatiriri ati no cio ni muturire muru muno tarorocio kiburia tiriri no ngoturaga muturire muru ni taru ni ndurite muturire mwega tondu kiona kikiria Ngai aheire ri nikio kirario na gikanyuo kwa hunjia ni ndurite muturire mwega na gutura ri Muigai aranjira gutura ni guturia uri waturia we uri waturia kibe ginya ciana irio ciarite we ndungituria waciarithirie mundu ena guku bara akihoya rume aria ngibia na ithe wa mwana muoyo ucio ni muturire muru ati ni ithuĩ turarera mwana waku no niwe waciarire na wikambe na arume aria angi we wi muturire-ini muru biu ungienda kumenya mundu kana mwega uria baby mama ati moke ha hena kanyarire kuga ndo Ngai karanjira biu ta thegere hau we utuire muturire muru kuhonoka tikuga mehia maria wehitie maumirira mamo ni magakua ati nie Ngai ni ahonokirie na Ngai akindekera mehia makwa riu akurekere mwana uretwara kama ulizarea beba mzigo tu vile ulibebwa na mama yake wari hau ukenete hingo njega ni hindi ino
ucoke atere utono no ahonokire ate tondu we pastor tondu we bishop utiganeria ciana waciarite wanja ujinga ndonire mutungatiri ungiage tutara ati uria tubatie gukurara ciana na baby mama wake agira mutunja ICM ucio aratura muturire oru kira mandiko maroiga nie ndinoka mathiko mamagi njukira kumwariria inywe mwe muoyo turarara mwana niki na niwe wakenire wari hau we wika nigukena na kugesa injaliria mehindi matene nginyoka rehagirwo gatamba ataka tigori modo ri akue mahetia wahura gokinya na gatamba ya pole da baba pole kira mundu gwake nyumba say my name daddy say my name daddy ate utono ahonoka basa itono ahonoka ndukurera wanja ujinga mandiko mauga utura muturire moru kama uliza rea are we together no maigwa inywe ahujia kwa kwani uri mwana nanja urere oya muhothi tuma acio matingikorwo areko ate acio matingikorwo ao atire mundu au hano kohonoka ciga kuhitha nginya wa TikTok uyu winaga TikTok apostle oyo no kaende no ari murwaru ate aya honoku ndoiga atiriri anakorwo wi muhunjia na ria na ni uri ciana jamatini ni wonete wega wanja ucio no akorwo mutangiaga hau atire nganja Martin ndangiaga aikonie ni ndiri na ndi bishop ri Martin ne roru na nie ni nderaga Martin ona ndangietha dancers ni baka dance ukamuri gaka ni gakunyine gatanga iwe gaka akoragwo moro gaka na waruai gaka ekore Nairobi kijiji uyu Sinai mararira naku ate naku ndoiga atiriri kuhonoka tigo kega na mandiko maiga atiriri o mundu ature muturire mwega tatigo mandiko maiga o mundu ature muturire mwega atiriu ukaumira kanitha kuhunjiria andu haria Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwe hindi wari ke mandiko muga njukite ndi mwaganu ogirie kwagana reka itwitikanĩrie maundu ma tondu mekuo na maundu macio maragererio ruo ni andu aya wonaga mundu urathie nginya na mutoka no mwana wake ciana cia windo ikiara raini JCM ciheo basari na ithe ni umuwi mandiko moiga uguo ni gutura muturire moru na inywe mugareka makione ciana kuri magaga guteithio ni kuhitha ciana ati uyu mwana ngutura ndimuhuthira ta mutego ati ngutura ndimuhuthira ta mutego nginya kerone mundu ciurete mtoto ni muone wanini unamuona unamtumaga watumirwo kauga ntamuleta Saturday. Praise the name of the Lord. Mandiko moiga mutige gutura muturire muru na gutiri mundu ungienda muturire moru thoma kamuhariko gake ndandi kihoere family andu ane jone manyita nikiibu kama umesa ijerea mwari wa kenda andu ri niega gukira omwe andu riu eri niega gukira omwe no na riu kaundu ni karia mundu ningio cokire akiona akiona andu eri ri
riu ningi ni magira gukira mundu umwe amusara wa wira wao ni mwega andu eriri niega gukira umwe tondu andu acio riu musara wa wira wao mari eriri ni mwega gwire muturire-ini undu keikarie etha mundu ungi mutuike aya biashara-ini tuikai andu kanitha-ini tia uikara wi wika ni uratongoria rwimbo ni urahura ngita ni urahunjia ni urahoithia wakinya hindi ya sadaka oko ya kiondo musara waku ti mwega musara wa mundu ukwagirio ni gukorwo mari aya mari eri ona ndora matari ahiku ni mukamenya ria mukaika ni mukamenya andu eri ni ega tondu musara wanyu. Are we together? Tiga kwenda kweikaria ati mimi naonanga kwa sababu watu ni wabaya wagani ni andu ari kworu wega wakwiha ukiwa andu ari ange ni oru Mr. Kagi maneno ya watu ni wabaya wega wakwiha ukiwa gatiriri huyo mama ali change sana wewe wonaga uri acenjirie no nduri wa muria kiria giatumire acenjie ni ajaragiria no ru ni acenjirie muno ni uru wa muria tiriri niiri ndacangeire ha gucenjia-ini gwaku tondu no angiriire Bishop Benry Bishop niiri ndatemire itemi ririku hari we kungirira tia kuona andu aria angi mari oru wicokere na thiini we uria tiriri wega wakwa hari andu aya ari ni uriku tondu we no andu othe ona mari oru ndikwa mundu mucera nake ona andu othe onge ni oru Muigai ni muru Martin ni muru Joshua ni muru Edonai ni muru Jenny ni muru wega waku we wonaga oru wao ri weha tondu we no andu othe uga ni oru wega waku ri weha acenjirie ni uri wamenya gitumi giake gucenjia na nikio urona uratura muturire muru andu eri niega ukira umwe tondu mucara wao maundu-ini ni mwega. Praise the name of the Lord. Tero cio ngimwikiranitia hau twerwo tutuike andu eri mwire urata-ini andu igana wira-ini andu kanitha-ini andu mucie mukorwo muri andu thiri ya gutuika andu eri ha ni hanyitana ha hena andu maratura muturire muru gutire kwenyitaniria ringi nginya mukue ni ngaragu thiri ya gukorwo muri andu aya ni matua sure taru atumia aya haha ri kuma riria njokire nie ri maikarite thi mari eri ni matua matuire maguikara haha mari eri na oguku ri kwena mutumia wi haria na ngobia na kuma riria njokire atinda hau wika ni matua make oime hau oke eturanire na aria angi matuike aigana guturania na andu aria angi wega gacie ni matua ungenda no tue matua magutuika mundu muru kuri andu aria angi ni ugutuika no ungitua matua maguturania na andu aria angi wega mundu ni matua ekaga atia tarikia awona mweka uguo ni mugutura muturire mwega ndaria wega. Thank you. Kwa wale ambao nimekatakata poreni, tukikutana tena nitawakatakata bado. Kwa wale ambao roho zao zimepona ziendelee kupona milele. Kwa wale ambao wamesaidika wasaidike milele. Ilo sio kinyini ndatu ya matua magutura muturire tondu ni ndamenya nie na nyamu so kawiri ucio ngi haiya ndirona gata uwi muno kumbe ona we ndui kuria mihumu ikaga atia na niguo uronekaga wi mugima make na tumiwani ndona
kumbe ndoe kuria mihomo ya kazi ulinunuliwa na mbuzi zikaenda kwenu, zilipelekwa na ule mbuzi zikapelekwa kwenu, wewe ukaenda kwa kina mbuzi mailo 4 kai ati ni na nyamu tugathira undu umwe ndatiga mwiti ndatiga kuyona ndanyarara mwiri wa mundu angikorwo marigiririo tugacemania kundu kumwe tiri-ini na nyamu ningutiga kuherithia andu aria angi ningutiga kugithia mbu andu aria angi ningutiga gucaithia andu aria angi tondu ni ndarikia kumenya muturire wa mundu utuikaga valuable riria warehe andu aria angi hakuhi nawe matuike abata geragia muno kugucia andu aria angi Reverend Kei hakuhi nawe nigetha matuike abata riria andu aria angi magatuika abata nie ndathire kwa apostle uyu ngimukora nyumba muthuri uyu ndakinya anjirire kuma haha nginya hau weikaire ha gatagate ni gikuo kiho nurikana Kahawa West ngimukora ngimwira ni ndire bia but I will use my influence to help you to nginya korona bia but how do you use your influence Martin umemere